tiganite nigetha tukamenya ni atia mekaga okorwo ni wega na ithuĩ twambĩrĩrie gwĩka taguo kana tunyitanire nao tuonganĩrĩre ũmenyo ni tondu utoyu ni oyu ũngĩ na harĩ hothe ratwamũkĩra ũkĩrĩ ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata mũno makĩria na wa gĩtĩo na gũtirĩ shabiki ũtarĩ bata arĩa twaranagĩria nao ĩtaya maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri thaa ici na we silent viewer kana follower kana listener ni wega ni njokagia ngatho muno makiria hindi ria tugukorwo tugĩkĩaranĩria thaa ici turenda gukorwo tukĩaranĩria uria mbeũ njĩthĩ tukoretwo tugĩthiĩ na mbere na kũmanyitirĩra uria tungĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ kũnyitirĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ wa rũciũ nĩ tondũ tugaga ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ no arĩire athĩnirie waigire twina watare wa Wairimũ thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩnyitirĩra maũndũ megiĩ kũgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre ya rũciũ ya mbeũ njĩthĩ na kambuni ĩrĩa akoragwo akĩruta nayo nĩ andũ arĩa makoragwo nginya magĩtwara andũ nja wa bũrũri na ũguo tũrenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia makĩria nĩgetha ona ithuĩ tukĩagĩrĩrwo ciana citũ cione ha gũthiĩ na tũtekũigua mbu ta iria tukoretwo tukĩigua. Karibu sana. Kwana atia? Gũtirĩ na kaũru. Hana wega we studio. Wani waikaraga. Thank you. Matuko maingĩ. Kwana atia? Gũtirĩ na ũndũ. No mũrateithĩrĩria andũ kũrĩa. Ona rĩngĩ ni aya mathiĩte. Kuma the last time ndari gũkũ wĩra ũkoretwo ni airport na approvals. Yes. Tambo mageithia na nĩgetha tumenye kana wĩ mwega tondũ tũhota kuga wĩ mwega ndũrĩ mwega. Mwĩrori witũ njĩtagwo Rahab Watare wa Wairimũ. Nyumĩte kambuni ĩtagwo Aviate Imperial Africa ni kambuni ni a traveling agency no ni twa mawĩra maingĩ behind the traveling agency. Among them ni tuteithanagĩria andũ gũthiĩ mawĩra ma nja ya bũrũri, ni tuteithanagĩria na visa processing, ni tuteithanagĩria na hotel booking, flight booking na also tuheana consultation at no cost. Na consultation ona ni hoto kwambĩrĩria haha hegie consultation kuga atiriri ndoka gũkũria ũndũ rĩrenda kũmenya itaroĩ ũrĩa ingĩka 1 2 3 no mbere nene rĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma visa nĩ marokire wega nĩ tondũ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno na tukĩigua Kindiki nĩeranĩra ndeto ĩno no nginya gari ũrane nayo na ndagũkoma itathirĩte kũrĩa kwa immigration maũndũ makoretwo maikarĩte maũndũ nĩ magĩrĩte biũ ũhoro wĩgiĩ ma passport ũhoro wĩgiĩ passport on nĩ irakoretwo na no nginya mũndũ akorwo nayo agĩthiĩ akiumagara ĩyo nĩ requirement number 1 nĩyo ĩtagwo the main course ĩyo nĩ backbone yaku ya ũkiumagara tondũ visa rĩ nĩ stamp ni muhuri wikagirwo on your passport na maundu ni macenjetie na tukera thirikari ni thengi muno ni undu wa guka kuoera mukondo ucio ni tuonete maundu magithi ona ni uria ira na iyo clients marokire marathi nacio ndenda guka nacio ndimuoni uria visa ikihanaga na ni gukoretwo kwina challenge imwe na ni kurai na challenge nene muno makire tondu wa passports na andũ anini aingĩ nĩo marakaraga mũno gũkuoneka nĩ kĩkiũru nĩ andũ matarenda gũikara young people nĩ kwenda matarenda gũikara gũkũ nĩ tondũ you know tũrĩa gũkũ na tuga bũrũri wa Kenya nĩguo tũtikauma nĩkĩ kĩratũma tũrona andũ aingĩ na andũ anini makĩhũranĩra kũrĩa kwa immigration makĩhũranĩra kũrĩa iharo-inĩ cia ndege makĩenda oro gũthiĩ gĩtũmi kĩa mbere ũndũ wa mbere rĩ nĩ tondũ nĩ moĩ thiri ya gũthiĩ wathiĩ na kũu nja rĩ number 1 ũrerwo ta ũngĩrora rate ya unemployment ya Kenya unfortunately nĩ nene mũno na ũrakora andũ arĩa marakorwo nĩo akũrĩra muno ni andu aria metagwo unskilled labor yani mundu wa moko ndũngĩringithania mundu wa moko wa Kenya uria ararĩhwo na tatuge ta Canada uria marathi kũrĩhwo koguo ugakora unemployment rate ya Kenya ĩ igũrũ muno na ayuthi magathi na mbere guthi o nĩo marathi na mbere na kũrĩra mundu ni athire cukuru ni arĩhire ni athire ngina ico TVET ni athire kothi ya moko ya gwaka no wira auma ararĩhwo 1,000 muthenya no gacoka ukaigwa ati Canada no 3,000 ri ni ithaa rimwe ona eno ũgĩikara kwanyu ĩni ukona uthio gethe onene ugathi ugetha onene ni tukoragwo to informed hindi ĩrĩa turenda tarĩu hindi andũ marenda gwĩciria kumagara na haha nĩho ngwĩciria tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ consultation na ĩrĩa mũtarĩhagia koguo no go gwĩtũrĩhia rĩu rĩ tũkĩaranĩria nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo mena these challenges nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda gũthiĩ kũmatha nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wenda gũikare mũkĩa kana gũgakie mũkĩa
no nä tandå makoretwo mena information ya nä hawagirwo gå kiambiriria niki ubati gukorwo wina kio andu ingi meragwo atirira ono toy guthoma ri no uthie na 1 2 3 urabatara gukorwo ati anga wina ki na ki ni tukoretwo twina information iri agirire ginya aciari aitu angi matiraga ginya ciana ingi ni toro moigaga he athia koragirwo ku ngagereherwo ikimba ni kuna enough information gwĩcia gũtikoretwo na enough information na ngũheana example to mũthĩ ngĩũka ngari-inĩ rĩ hauma get ready kwĩna mũndũ kuga ndangĩenda biũ gũthiĩ no nĩ kaba ikare gũkũ arĩhagwo 300 mũthenya tondu ni akui no ni tondu ndari na enough information ya uria kukuki kuhana. Number 2 ando ni njwe ni na icio ici ni cikeingehire ando akumwirira ni makumutwara ni maingehire ni maingehire na ni njwe ando aigeria ni metago victims ando aige ni victims ni mathire ni maheanire mbeca ngino muthi matire mambiriria process yao mathire office ni ahingiro ko ni koetwo na indo igiri ando matikoetwo na ukuuku. Number 2 onaria magire na ukuku hau kafereri ni victims uona matioi ino ni agent ya ma kana ino ni ama heni ani maratiro horo wa ma kama tiro horo wa ma then agikuru ni gukore mundu agirirwo kurwa akimenya taru tugoiga agency iria twina cio guku florine ni nyingi muno kwina registered igini cia murango wa nyuma mundu agimenya ati agency fulani ni ama okoro ni Aviate Imperial Africa ni ama ti ama igirira ndigathi hau rucio ngore ni mukawa undu wa mbere ri ithuona twira client ona ndukambe guturiha utekite your own due diligence wenda uka ucerage ofisini cito cie haria Yala Towers wenda uka ucerage o muthenya ukarora kana twiho kana tutiriho. Then number 2 ukarora their success story matwarite andu igana hau kafere mena media mena website icio ciothe ni zino cithondekwo wakana ri ni wega ugasainaga agreement na agent yaku uria no amenya no amarehera deposit ici ni cio mbeca na hena agreement ni mwasaina undu ungithie cenga ni ukamenya hari ugathie ni wina proof ungitwara ngira in the eyes of the law na ucio ni undu umwe utu differentiated muno na other agencies you have need to sign na agreement ukona deposit ya girigana ri ti mbeca nini na no tukwira no uri hena installment ni sawa no nginya tu sign yani ona client aitu ri mwaigwe me secure hena rire uigwaga andu mathi matunywo thimu icio ni one of ni requirement timwe tondu uigwaga andu ati wathie kundu fulani ndukona thimu ndukaria na andu anyu na andu amwe magakorwo mari na kikuoya ni tondu akuigwa atiriri tariu maito angeigwa kana mutumia akwa igwe ni ndaumagara ni ndathie tutikaria na thimu akamenya ati ndi safe. That happens no kuwore mono ne Gulf countries na ideta Aviate Imperial rate tutikaga any Gulf countries those one being maina ni direda ukoma ati direciria mundu datwarire Qatar ati ndari na thimu ni araitwo agake ndikwenda gukoma itari na thayo twenda gutwara mundu bururi uria turamenya ndakoma ona kenya akudehera gaburi ona agicoka twenda kuona success ya mundu so no ni manesi ni maundu maigwete ni makoretwo ho no itheta Aviate tutika in Gulf countries kaigwa ati ngako andu mathia guthambia tucucu guthambia tucucu ti uru guthambia tuguka no mundu ni ahuragwo ici uria ndakorwo ithuĩ tuiguaga na nie ndira turaharia hari nyendaga tuthie kwi common mwananchi yes you see mundu uria wina mubango ati no athia kamathe bururi wa ugeni arehe kindu riu ukigwa miario mwire kore gwekiario ri ni tumaga andu maguoyohe na mundu kuga ni reke njikari guku ni undu thia na mbere ndirarega ona kuwo acio Canada na UK ona kuori no ukore mauru macio uti kundu gutakona uru na wega waguo ruke undu wa fatari ni mundu athie na agency iramenya ni matwarite ngina history ya mundu ni ugwikwira andu atutwarite ri magigicokete kana ni magirarira thimu-ini no na ndigekone ngina recording cia thimu tukiaria na ori no gukena makao magikena no macio ni maundu mathia na mbere no ti with Aviate digwete hindi tukwari horo ye unskilled labor
Horo ye to kwaria kwina opportunities le. Ni ta mundu mari kumaya ni opportunities ta iri kuturari horo wacio. Ni ikoragwo muno na ku nigetha mundu ya haria haitu muranga gaturire no yatiri hinda igwatiriri mundu ya haria nyiri no ogire kisa igwa nyuneko Karatina mundu karatina no yatiri aya nyina nyingi kiumbuka ona no njoboke among them ri nitauthi kurima ni mundu urathi kurima ri arariho between $24 Canadian dollar $26 Canadian dollar iyo ni ona tumite na dola ya thiri iyo ni ta 2,400 ithaa rimwe kurima you can't be serious uthie kurima uguo na icembe o nduria twikaga guku wenda kuiga kiria thio ati ubuke ona atiriri o kurima na no kurima kai taigwe yo yoria aya kwina kurima no thio gatwike ndereba kwina caregiver botige tobe tucoke mugunda tondu turari horo bigi mundu tari na kindu kingi oro giothe yes tondu hena mundu ndari na driving license yes no atwike ndereba no nio icembe to nirio tari ithu twarirwo na macembe twari gukeno kumenya kwa nyuma twagake okay riu taru muranga turi magoma indo cia kawaida mboco na mbembe ni ndua kahua na kahua okay koguo urera mundu atirire muciari we haria ati kwina undu tarabatara ati skill nene no mundu tari kiguta no mundu tari kiguta bethe ni o hashtag ndugako kiguta agiko nenda uthi kana ndugako kiguta icembe no woye no kari ho up to ndakwira na mbeca iria mahanaga na ithaa marihana na ithaa yani utaragirwo na ithaa ti ati ukurihwo waruta ithaa rimwe nyita asa sitaragwo na ithaa ningeigwa ni ndanoga ari na ndarike ithaa ri no na gitumi bethe mendete Kenyans ri na black skin ri ni moy tigota so kwena maira ta acio urire kwena andu riu me Canada na kuria kungitu ni kurima ndetikia kayona gutana na magoka kodisa gokwa ni torona na mbeca nyingi kai ciumaga ku ici cia mona na iguku tuturaga mugunda ni torona ta kuguta na migunda maundu ringi mundu na tatari real ati nyingire ndege ndathi kurima thie nime na ngirima njake guku but it's very possible niki urauga that's what they yani uwo ni gwondo uthia na be nona somoka makamotishira guko ati manti madu matika maheni ati makoma white collar naku mako either kane mundu marathambia na how caregiving but caregiving is one ni undu umwe uri hago besha actually njega caregiving trogo horo akiri ucio caregiving ri ni kurora mundu murwaru kana mundu mukuru ni andu akuru akuwo ri matikona family andu aku magiatwa na twiri kana kamwe kogo du kana kau na ugakora ni muiritu muiritu icera dauke ni akuhika ko caregiving ri matoraga andu aciari ao either ina caregiving home kana mucie kana ru no uthi ukarutage wira thibitari ku agiko ni mundu enda gucenjio kana ko to be turned ugakora ni uramarora na hau ni hakongira na munyaka no uthi ukora na mundu god forbid hakuhi guthie na ndai na mundu agitigira indo ru ugakora haya ka jackpot kwa na handu mutetio mundu atagagithi no kuria twe ogorire tore na andu atatu atatu uthiage no roka kurorera miaka 98 bethe eko ni god forbid no ni maundu tuonaga ni maundu igako ni nyota yaku irari mwena waku muthenya ucio then wakorwa kwina unothi ugathambagie ku kana uthambia indo no githire no nginya kurwo wina ngoro na no wega tuthererie ha yes no wega kurwo wina ngoro ya guthie ukimenya wira uria wikuna opportunity ria ciekwo ugakorwo undu cio no amba wa wiyukia ati ni no thie ndore mundu mukuru wa miaka 80 na tondu ndungigithio harasi mundu agutigira kindu ini we ona agithia asa aya agutigira atia kabatigite cioyo ni thirikari yaku ru ni wendi waku wathi mutu umurutorere ngoro yaku na kione ona ndire na family bethe ona family madigire he marua macio saine unayo waitweka mwenyeji waku ukaita family yaku naku ukaka ma buildings guko atini ma rentals tarakenya mbere mahe mbeca cia guthie tondu heno ndina ngirigano cia haho aya wina mbeca na ndurahe ona niki wewe na indo thank you very much turathie na mbere na kwaraniria na watare iguru rigie
miekeria ikoragwo kuo na area tondu ringi twi guku ni turanagia ciuria atuigwa ndu ni moka ni magatwira kwina opportunities cia gwika tukaigwa ro igi toginya ukorwo wina certificate toginya ukorwo wina thuti ti nigetha uthie na kuria na uguo niguo turakiaraniria muthenya wa umuthi na nigetha to pass that knowledge kana umenyo ucio kuri mundu ucio ungi we uratuthikiriria we wina mundu ukoretwo aina ciuria roria no mwire atikire guturia kiuria kiria gikorwo ari nakio na mathina maria iguaga mana kuru na kuu na nigetha ndeto icio twambe tuciheithio ro haha mbere ya wiciritie uhoro wigie kumagara ni ngirigana rimwe ndina cio na ni kuhitukira njira huthu muno makiria urabatara gutengera thini wa thimu-ini yaku hari ha pay bill ni 155,571 pay bill number 155,571 account ni mwandike kiugo Kameme wikire ciringi 99 tu na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ciringi 100 pay bill number ni 155,571 account ni mwandike kiugo Kameme wikire ciringi 99 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ciringi 100 tugithie na mbere thiini wa ikereka riri twi thiini wario turathi na mbere na gukiurania uria maundu ma igeikarite thiini wa Facebook no ukorwo kinjariria nigetha ndeto ci turaria horo wacio wike muhwa waku ni tondu gitoe kimenyaga kierwo no toyu ngwiraga ni uyu ungi tau ni horo wa guthie na kundingikwira ko urenda guthie ha mambatha ko urenda guthie haha Githumo ni thiete by the way na thank you mundu retwo Pablo moja kuma Ruiru roiga ni uthikiriria muno na nigetha ukorwo kiigwa ni atia guthiaga murugitwa an Carosters onawe withiine wa mitambo-ini ni ngwamite haha atiriri to nginya ngorwo ndina ma certificate 50 nigetha nyumaga to nginya yani ona wina passport ugithi ukwa guthie niki na passport hinya mundu kuona niguo ndu maroria asa no thiko ici turekeirwo nditi ni thirikari ona a month yathie muno no ukorwo wina passport yaku ndu utindo kiuria ciuria nyingi ningere matira moria macio maingi ciuria iriku nigetha ore ati angazo oya niki ni personal document mere ni damerire muga ni personal document turuga tureri no watare muga ni mairo no watare wa bit ni personal document opportunities iria icie kuona ni nyingi gukira cia mafuku ni nyingi gukira cia mafuku actually ithui kiria twikite ri ni tumenyete andu unskilled ni andu ona kwao muciri mone kana ata matari andu ni kuri mecie uthiaga maino kaigwa tiana aria ani mathinio na gutie kindu kingiuma hau ndu kira twi asori ni andu matete mwihoko mundu we skilled na tina urure ni mundu uge chapa yani ni mundu uge ukiria ona twina ma opportunities ciao no ti nyingi ta unskilled goro itor ha guteithia mundu oe ateni atire mwihoko tondu the truth is employment rate ya gukuri ethi na digioka te mwire rucio ni gakorwo icutete tutuire turiraga kumari maina kuma turi ciana tutida tukirira ati gutie na opportunity employment ya youth ethi na atia ho ti ati ni undu ugacenjia rucio kana rucio ruruki ko aya mena o ati mundu wa ni dereva ati ni mundu ungihata ni mundu ni kwina dishwashers gina dishwash ani mundu aguthie guthambia indo tu guthambia indo nyigire ndege yani kwa ndagiria kugani atiriri mundu utari na aguthi ukura ati mikawa-ini tumaira tu eni na aso no mari how up to $30 Canadian yo ni ona damira na besa nini damita na igana ona data na 150 yo ni ngiri thatu ithaa rimwe na utidai hau ati ukira gwaria matigatonga ona arenga mena thutiro mesi no ne mesiragia ndungi by the tondu ona the other thing the easiest way ni ishi unskilled tondu ni maramenya the reason my da unskilled ni tondu ni maramenya andu aukuri mekio no nyitanirie kuri murogete no nyitanirie tondu mundu no akorwo no arime then wale mano igo na uthio gathambiro kana weka wira ka part time hau no weke oguo no riu macio meta wo wakinya kuri no we nae no kuhiga no riu at least no korwo umite guku uma na wira umwe
na rä u ndå wakäregerwo ndege-inä å thiä na wä ra å mwe wakinya kau å guo rä ona rä a ingä twararia nao rä nä matwä raga nä atä nä off day ndikwenda off day reki thiä ngethe ani ngaka må ciä å ndå å ngä å koragwo wä na challenge nene må no rä rä u tå raria å horo wä giä haha thä nä å horo wä giä mä thiä å kaigua magå thiä nä goro atä nä ta kå gä ra njogu gä thaka ndeto icio nacio igakiritå hä ra andå må ro makä ria kä rä a twä kaga rä må ndå å thiä te process ä no na ithuå rä gå kå bukä ra flight tå tigakå rä hia no mbeca nä ciaku no mbeca rä na thä nä tå gakuonia area ä raithi no ä ndege nä kwä hä ndä ä koragwo up to 50,000 Kenyan shillings between 50 to 100,000 nä å korwo wonete tigiti waku wa gå thiä na icio kwaria horo wa marä ti mbeca nyingä na ho nä tuonaga andå maroria atä ndä na visa ici mbeca må ranjätia cia visa rä nä sawa nä ngå rehe no uga nä deposit ya igana totå nä 150 na hena 21 ya biometrics nä sawa nä ngwetha no rä u cia ndege ngaruta na nä ngamä ra niä ngai å rä a ndiä ngai wanyu no nä wakwa ndangä kå he visa akoime mbeca cia ndege kwaria horo wa ma ndangä kå heani marua na kå he wira na nä wathiä through nä wetäkirio nä wahä tå kio maå mothe atä akoime tigiti kayarä ngai å rä kå å cio nä å rä a nä njå ä rä akorwo ndangä kå ima yani no nginya kå he nä agå kå he visa yaku agwä tä kä ra nake nä agå kå he tigiti na tigiti rä ona no wä re harambä andå acio mamwathekagä rä ra rä meteni riu heyo ni hindi ya kumeta ukani muhe mbeca cia ndege ni ngumucokeria na ni nguongerera ni ngokana interest by the kana interest ai ici mbeca ndirathi kuheo ithaa rimwe akithie ni kuri mundu thiake ima kamenyanie yes miaka iri ni ngukorwo ndi kindu gwitu muce ngukorwo ndacenjia ni gwitu muce ni ngukorwo ndacenjia na hau uguo ni ho andå aingä rä hau nä ho matoithiri o rä a wambä rä na kå njå ria kana andå nä makuå kä two å horo wa ma nä å ngä enda gå cenjia må tå rä re waku no nginya nawe wambä rä na leap of faith okay nä we hoye ngai ndakorwo ya gå ikia mwaki-inä ndaå tware kå ndå oä atä nä å thä kå utena kugongwa ngai nä agå kå he justification wa kerä nä å take the leap of faith consultation tako ya ni free wagatatå rä nä wambä rä rie step yaku nä wä ra å rä kå å ngä thiä kå ruta na mwena å cio å ngä å ngä enda gå cenjia må tå rä re waku rä kana wakwanyu rä nä possible nä the problem nä rä rä na å ngä rora ayuthi aingä nä gå kwa ngoro makwite tondå nä makägeretie nä må ndå å thiä te å karingaringa må rango gå kå akaringaringa kå rä a ndarahingå rä rwo wona nä må ndå tokorwo maina tha ici twarä ria må ndå God forbid aenda gå thiä gwetha må kanda rä u na haha nä ho na twakenera nä opportunities ta ici cia kå mera na kå maririkania atä no macenje må tå rä re wao no å tue itua rä a kuga ndå gå kua ngoro å kerora mä aka ä rä å rigwo nä kä gä kä gwika ukoga he na ngano maina na watae ndonire na my life ĩgĩ cenja na ĩgĩ cenjia rĩu ũhoro wĩgiĩ mĩthiĩre tũ cokio hau rĩngĩ yes mũtirithanagia atĩa nĩ tondũ he mũndũ ũiguaga rĩu tarĩu tũraria rĩu mũndũ ũcio roiga common na mũndũ ũcio rĩu wajiko ucio ru bottom up mundu tari na kindu na igwa magitwo bottom up you have nothing yes no kuna ndu maigwa gatiriri ni no gerie gwetherera nigetha nyone kindu mutirithanagia atia na andu taru hindi emergency maroka on board tondu ni maingi muno including area umite thiini wa mutirithanagia atia ikijairia itu uria tuteithanagiriria wa mbere ri mundu oka hena agency fee yani hena mafii no nginya ukirihe nayo nikio ukione kiria twikite ri ntwiraga andu no marihe na installment ni andu ni moka heka discount no one woka woge ni wonire watare na mainari no tukuheka discount kanini ri no riu ri no urihe na installment tondu ni andu marathi gwetherera na ni mundu uyi ati athi etherere ngiri 20 no rucio no erwa ati mwana ni ameria giciko acitware ko twakwira no uke uhingure failo yaku na asu no ambiriria kuhingura failo yaku tukwambiria documentation ri no njike tale saving break kana inyo ngithi na ko ni guthi ndirathi na ko ni guthi urathi na ungenda ungiuga ati nduretekia no ukage ofisi uge
heeni giti ndikaraga hana watare o muthenya neti jokes so ni kuri andu memekaga uguo na tugetikira tondu we understand uria ngina bururi uhana ngina mbeca ici ni turamenya mama ni guthi urathi ugathithina koguo undu wa mbere twikaga ni uguo ni no uke no urihe na installments total ikoragwo i 150 deposit ni 100 which no urihe na installment na guko na 21000 ya biometrics ni guthi kuroro irore ko no uke wabiririe process yaku na yo kulipa mdogo mdogo wakerere ntuku advice to one the major different na ithu na carbon ciothe na no moke majurie kiuria ni besa ni njega no ni tuigaga andu aitu mbere tondu ni turamenya ni mundu for sure athi uthukuma mieri 3 mieri 4 ugatigire mutumia guku na ciana atigire mutumia na ciana guku na no ngina no muonaga mamoko mao ngina ni moko yani ni mundu hasurite ko ngoro citu citingikona so cie very dirty ati gwika dirty so yo ni another way tuteithanagiria ko ndungioka ukwame yani ni ndirageria kuga in short ndungioka ukwame uge mani ndaremerero haha na ithuĩ ta biti tukwirorere kana among documents iria oretio ri utwere ma ino ndiri ta aingĩ maugaga matina bank statement tutingikwirorera no nguteithie na yakwa okay risk na neta gucokera ndiracokera risk ya mundu guthie o kuria agathie ri ni ngwingira ndegethie nire ku compared na mundu akiuga ni ndikuhuthira agency guthie turo uguo o kuria ngagwa risk nene wa mbere ri with an agency maraku process ya visa ri ni maramenya ndekera mundu uyu unduna ni akoimwo ndamwikirira o ni akuneo tondu ona nitukikite o maita maingi na tutirakwa applyira o we wiki na ndienda kuga maundu maingi maina no reki njuge o hena season for everything na ni bible yuga uguo hena season for everything they sit December to March ni season yao different ya taithuo ni season yao ya heho visa ciumaga ta mai hindi no kwina kiria ndienda kuga maingi no reki macio nginyire hau mundu aigwa ni ataro in short thaisi ni kwegega kidogo thaisi ni kwegega kidogo thaisi sikuma ta mai mundu ukwi applyira ri na mundu uraperwo na agency matingihanana ni kuria ungithie na Bairak ni akumiona no chance cia acueri ndugi makompia mundu applyirwo na agency ni maramenya haha minimal chance tondu ni ukona denials na ithe tutirega ta aviate ni ukona denials na mundu ungikagia denial na aviate tukamucokera process na tutikamurihia denials cia agency ni very minimal ta aria ona ingi mokaga ri ni mundu we applyire na kiimo nigwiraga ndathiaga ona ni kapuri kaiburi eno ya guturiria ati ona ndathiaga no need that by the way need an invitation in America for real no that process no way kagira need their nine knowledge na nikiwa insist horo bigi ni tobe to educate mundu urenda kumagara nigetha amenya tirire jagirwo gwikona nona itara kinya kwa visa ri hena maundu mangi jagirwo kwamba gwika gukona mo itara kinya tari guthia ati agakumbukirwo interview juwe ibuka kwa campus you know ufatu kwena maundu na nikio turauga ithu tuhena consultation tutigakuriyo na kira tweka ri nikajuici tungi kuhe kana tumai kana gasoda kirio kwenda kunywa no hena documentation na documentation ina requirements among them hena passport hena birth certificate yaku agiko wina family ties ni mutumia waku kana muthuri waku toginyo kuona marriage certificate no kuona ID ciao ciana ciaku hena financial documents niyo yo bank statement logbook title deed na ti originals ni andu igeni magetigagira ati urajitia title deed niki na juge ni citietagio tondu ni marenda gutigwo nacio no kuonania ati no gacoka kwanyu na yendu agithie kura urakiura na we Kenyan citizen ndukore mama ucie ndukore mucie
no nitugo katirire heka language kahuthagirwo kaigwa mundu ni aretige ungeka ugatia ngai ndauga ni hikanitie ndiguthie like njuge ndauga ni muhiku no ko ni nguhingiririo maundu macio ni makorogwo ti ma maheni no riu nikyo ndauga wathi na agency ri no mamenye ni makumenya o ena miaka eno auga ti muhiku ti wega hena maundu ta macio yani that's why uretio agency fee todo agency yori ono ni ma invested in themselves number 1 kumenya o ni go guthiaga number 2 mena ni experts na nikyo ragithi nikyo maragwitia iria agency fee no ni macio ri ni maundu we utangikihota kumenya no riu todo twina team nene team itu ni nene fio ni mako brains ni makurania ciuria uri ni arehe ena miaka 21 guthia maundu ta macio ndira tugicokereria tukorwo tukimurika uhoro wigi nginya age bracket todo andu ingi ni makoretwo makiuria ni tondu mundu enda guthie no amiona muthuri miaka 60 no arime kia kurima niki ona nio maikagia theci muno ona kiria kireka ri andu retired ri ni ora kora magithie kuria caregivers okay yani bora ndo agiko na below 18 years tutika no below 18 no agora kida uthi guthoma okay rero tukire ni getha tugicokereria tukorwo tukimurika uhoro wigi opportunities kurigana na miaka na maybe maundu maria makiroragwo muno nitugwa nginya ngahoro medical no korwo na medical insurance no ru hari mbeca iria tuthetia ri tukuhia medical insurance tuigwa gate ngai we anga ningi na wanyuire muno ai maundu makwa endo aginywe muno riu no wega tumatare ni getha ko mundu enda kumagara ri tigukiraraga mungetho niguo ida kirare mungetho no gitwega kuria mundu ni aheagwo kindu na ku mundu nigetha kuruta roko ero tuko tugikiria na nigetha tugicokereria tukorwo tugitiri handereti no na watare iguru rigie ni atia wagirirwo gwika ni maundu mariku wi muciari mwana tano imagara niki wagirirwo korwo giconsider kana ukiorotereria ni makinya mariku wagirirwo korwo gitacokia nigetha ndugakungie tona tuo turi anime maneto ingi kwa seno Nairobi kuri andu mokire kuria ciene twitagwo turi anime mundu ucio madagathie mugunda kwa seno wikira gatairia theru mundu na ndukana henia mundu tone ikira gatai na thuti no ndikirite na ni ndiakuhenia nikyo ndimikirite nigetha watari okia taririe tondu ndiui uhoro wigie kumagara thengio mura makiria tombe tukiria tugicokereria ni ngiri igana rimwe kwa muhotani witu waikireka riri tuguka thiini wario uguo ndugathie kuraihu na tugaga reke tukiaranirie nigetha tuhiganie niamu kimenyumwe ndaturaga ngari kuraihu turacoka Orerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
Here we go. Na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kibra hakuna maji safi. Maji imekuwa changamoto kubwa Kibra. Ile yenye tunapata ndo tunang'ang'ana nayo, but si safi. Children are prone now to some waterborne diseases. As a Dettol brand, we did a need assessment for Kibera and Mathare. And one of the things that we identified as a gap was from a hygiene perspective and access to water. Shofco has already connected the school with water through aerial piping. And then Dettol came in by providing, constructing hand washing stations. So we appreciate the collaboration between the two has been of a great success. As Dettol, our vision is a healthier world, built on the foundation of good hygiene. Therefore, access for the communities and schools will enable them practice these hygiene habits. Yeah, some of the strategies that we have employed is close collaboration with other stakeholders, like what we have been able to do with Shafco, the Ministry of Health, the county government to sensitize the community on hand washing. Kwa miaka ijayo, Kibra itakuwa safi. Kibra watu hawatakuwa wakigonjeka kila wakati. Break it, we believe access to quality health and hygiene is a right and not a privilege. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024 ni EPA na Kameme TV o weekend. Nitanera na Gishimo Jose na Nganga Wanyoka maigo kudia shege ligi nene ya Greda. Ukana hero maimerera emwe kwemo ni Kameme TV o domona live analysis. Na togu watu ukaheo mweke wako nyitaitemi dere TV EPA na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wakafira kari ginene ya Greda. Kameme TV motegi warwere. Oya, gatho cia mwanya thangio muno makiria turathi na mbere na gugicira na no igaguririkanie ni tariki imwe mweri ni wa 11 ugitua kuga ni ukumagara ni guthie gucera ri no ucere ugitua kuga ni ukumagara ugethe mbeca no uge ni ndikahara ringi ndie badikahara ringi ndikerwo ndinjara ruhi ringi na ni njira huthu muno makiria ni kwamba guthikiriria turaria ucoke utwitua riria ukorwo gitua tarotha ici kahwa ni keru uko ni kwenda guthie mieke mithiere ni ko imihuthu no gikuika jacket karitarito reke nyambe negerane mbeca na nigetha muhotani witu nake ndagakirigo kainde muigire atia na ni njira huthu muno makiria thie thimo-ini yaku haria paybill number ne 155 571 155 571 account ne mwandike kiugo Kameme ciringi wikire 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri igana rimwe paybill 155 571 account ne mwandike kiugo Kameme wikire 99 nigetha wihotanira ciringi ngiri igana rimwe muhotani witu wa ikereka riri turi nake egwitwa atia James Kenothia namba yake abiri na 0759 ikarige na 404 Kenothia. Yes me. Kwerwa atia munene? Yena uru. We mwana uriku? De mwana wa Goiro Fidelia. Goiro Figo ko ng'ombe? Eni. Kwe ngumo ni atiganĩrio wa no tha ici maundu macenjetie. Yes. Maundu ni macenjetie riu ndia ni yagirire githĩ tiguo? Ndi yagirire na gĩkora. Itonga ndaigua ni kuirorira. Kau nĩkuo. Ni ukunjethera kaburoti? Yeah. No unjethere kaburoti? Ndũngĩaga. Aya tukwaria icio thutha wa hema. Riu ri ni atia wikaga kuu? Yes. Ni atia wikaga kuu? Ndigwa. Anga ndurite mundu. Ni ranjigua?
Eni. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ ndigĩtahagĩra andũ maĩ. Aya, na bunda? Eni. Okay, kawĩra kau gatirakĩrĩha thaa ici kwĩna riũa. Ĩĩ nĩ kũraura. Nĩ kũraira no bado no marakĩnyua nĩ maĩ ma mbere mũno matianagĩrĩria nĩ kĩrĩa nĩ gũkorwo na ndoro. Ĩĩ. Eni. Wĩikara kũu na andũ aku kana bado? Bado. Bado. To mĩethere. Nĩ wetha mũno. No thaa ici tũrũmĩrĩria andũ meka atĩ na ihenya. Mũndũ ndakekaga ta mũtĩ. Nĩ ma. Reke wambe woe igana rĩrĩ rĩaku. Igana? Mũthenya wa mũhotani wa ciringi 100 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Kangai mwega atĩa? Thank you very much. No menya hau no ũtware indo, no ũtware 50. Umere meterere icio ingĩ mwĩbange nacio. Ona ti gũtwara nĩ gũthiĩ kũrĩkia. Thank you. Eni. Thegio mahinda mega no tũgeithanĩrie kũu Ngoirobi. Thegio na inyuĩ mũtinde wega. Asante sana. Ndakena. Uyo ni Kinosia from kũrĩa Ngoirobi ng'ombe. Nĩ marainĩirwo karwĩmbo. Turakĩrwo atĩrĩtu kũu matiendete ikeno mendete wĩra. No nĩo maraugire tiyo tũkwetha research. Okay, tugicokereria na watare wa Wairimu haha thĩinĩ wa studio citũ kuma Aviate Imperial Africa. Amwe arĩa makoragwo makinyita itemi rĩa gũkorwo magĩteithanĩrĩria na arĩa marenda gũkorwo makiumagara nĩgetha makamathe. Na ndĩrenda tũrie ũhoro wĩgiĩ age bracket, ũhoro wĩgiĩ mĩaka. Ndĩtoro hena mũndũ arĩkia mĩaka thukuru ena 18 years. Mũciari araigua niĩ tondũ ndirĩ na ũhoti wa 1 2 3 reke athiĩ. Hena ũngĩ wĩna mĩaka 30 ũraigua na nini kũringana mĩthere ĩrĩa njethete rĩ no nyumagare. Hena ũngĩ wĩna 55. Hena ũngĩ wĩna 60. Gũkorwo opportunities ikoragwo ihana atĩa kũringana na ũhoro wĩgiĩ gũtwarana mĩaka. Mĩaka rĩ limit rĩ no angĩkorwo nda gũthiĩ kũruta wĩra rĩ ndagĩkorwo below 18. Ndũgakorwo below 18. Angĩkorwo above 55 na no enda gũthiĩ kũruta wĩra ndagĩkorwo wĩ kĩgũta na ndagĩkorwo nĩ torathira. Yani no nyũrũkĩte. Ndwakwate arĩa ũrathiĩ kũhe ũteithio nĩwe ũrathiĩ mbere yao. Nĩwe ũrathiĩ mbere yao. Kwa hiyo no the age limit ĩrĩa tũkoragwo nayo. Otherwise the thing with Canada rĩ one aruti a wĩra marenda. One andũ marenda mathiĩ kũu. Na nĩ ngina UK kana Germany ona cio twĩna cio work visa. Ona ore kĩrĩa marabatara nĩ ndwakorwo wĩ kĩgũta. Na ndũ agĩkorwo wĩ below 18 years. Rĩu below 18 no ngoragithĩ gũthoma. Wewe mwana no ũthire ũgathome. Otha thirikari ndĩgũtambũrĩte by the time mũruti wa wĩra. Nĩguo. Yes, that's very true. Na no nyitwo. Na ithuĩ tũtirakĩenda gũikia irima-inĩ. Nĩ kũ mũno kwĩna opportunities nyingĩ. Tondũ he mũndũ ũngĩenda kũmenya nĩgetha mũndũ nginya eka research gake nĩ ta kũ mũno. Mũno rĩ nĩ Canada. Canada rĩ kĩrĩa mekĩte mena unskilled labor. Acio ngũgwetaga kuma ndereba gũthiĩ mũndũ wa gũthambagia gũthiĩ caregiver gũthiĩ mũndũ wa kũrĩma fruit packer mũndũ wa kahũa mawĩra makwa rĩ nĩ maingĩ ona kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩwe ũka ũgatwĩra niĩ ndĩ mũndũ wa security na wa ndikomaga ndingĩficia ngina ritho ndingĩrĩhinga waja na ndathiĩ tondũ nĩwe haha nginya mena such opportunities. Yes, our security menao kĩrĩa mekaga rĩ nĩwe ũrathiĩ na ndũgagithie na watere atĩ wakinya kũ nĩ gaũtetera kĩrĩa gaũtetera rĩ thikana ti certificate tondũ certificate matirakĩrora mũno nĩ ũruti waku wa wĩra. Koguo tũkwĩra encourageaga ũthiĩ na wĩra ũrĩa ũĩ ti atĩ no ũthiĩ kũrĩmwo na endũ akĩrĩmwo twĩhũragĩrwo atĩ ũyũ oyai mũtũrehere ũngĩ oya asa certificate nĩ kĩo kĩa mũndũ na angĩkorwo nĩwamenya we nĩ wendete toro asa tondũ kwĩna kamera irakũmũrĩka marakũmonitor no nakwĩraga mũndũ kwari na nĩguo ndũramahenia nĩ ũhoro wa ma gũkorwo andũ meigagĩra kwĩigĩrĩra koguo ndũgathiĩ gwetha toro kĩrĩa nĩ visa ũraheo rĩ nĩ valid between 5 to 10 years. No, that depends also na passport yaku ĩra expire rĩ mĩaka ĩyo waheo rĩ mandũ wagĩthiĩ nayo kũkĩmĩ waste thiĩ wone nĩwona 1 2 3 haba wakage kwanyu wake ngina ngorofa ya wikaga rent kana ukigurage migunda na yo ukorwo legit ukaendanagĩria nona yani hena opportunities nyingĩ ũngĩhota gũgĩka undu ũngĩkorwo wĩna hinya rĩ andũ maigua atĩ anga wathiĩ rĩ
gucoka guku ni hinya no uthi no coke maybe in 2 years na can come back na joke itari na maundu maingi. Yes, eko depend na contract yaku number 1 kana contract yaku ni odi akufuge na ithio kia twika tabit contract ya tukuheaga rate tikukufuga number 1 in terms of mawira contract yo turakuhe neo ya uteithiriria uikinye ku tondu wakikinya ku ri waruta wira guku na nuona mwako mweri na nwakeigwa mabese ni maramwira kuria ri ni kwegega ri ndukia go switch na no uthie ucoke ona ni kuria mathiana ni kuria mundu ngithie guku atire aenda ku book return tickets ona gitumi kio kwaga gwika return tickets ri ni undu umwe ni tondu marona riu biasa national cia kingi hareki gathi githukume which is very okay no wathi ri ndungia uicoka na ikio njugire ithu tutika Gulf countries no makona mathina ta macio. Aya, thank you. Kogo tuna Canada, tuna UK na Germany. Ndĩrenda nĩ tondu wa mahinda na tũtingĩhota kuhinya ciothe gũkũ no ndakena hau hĩndĩ ĩngĩ no ũhoro wĩgiĩ andũ a kũrĩma na ndiuga nĩ waingĩ ndirauga nĩ waingĩ no ndakwĩte ũhoro wa kũrĩma no rĩu rĩ ndikuga mũndũ tangĩhota kũrĩma rĩ ũcio nĩ kĩgũta kĩrĩa gĩa biũ nĩguo atagĩkorwo mũndũ nĩ agĩkorwo nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩma no ũkiugi gũtirĩ andũ ũngĩteithĩka nĩguo mũkoragwo kũ tukoragwo harĩa Yala Towers Yala Towers 81 harĩa Biashara Street nĩ harĩa CJ Siri na kana ukagonie ngikuguragira kahua hau just ndugatumenyumanie nawe tumanie ngathie kahua just hau thutha wa CJs tu hau kana mundu no agituhurire thimu 0700 433 111 yo namba ya ofisi 0700 433 111 yo namba ya ofisi na mundu arakenda kunjariria uge he kare tuko ni gaitha kare kidikahurire thimu ri na engineer ni uthukite we wa Naivasha okay ndikwenda kumuthitanga onea okay 0703 123 620 0703 123 620 na ukirio mtandaoni ne papa itoni arona my dad is watching eto Genesio ndukimugeithia hi dad they got it na gina mamo na Kenya arona eto Catherine na mekore meisha memusie karatina mode no tukamenya kuria tungikuruta no dute wa social ona social nake ni jeni arona eto Rahab wataretani yo na do the aviate ni ogamageithia. Thank you. Oiga mundu angienda okorwo ni urenda opportunity ya na ihenya thaici ni kwega kuma mweri wa ona mweri no kiria ikaga ri process ri itikaga no gweterera kogo wabiria documentation yo ya 2 weeks kogo ungioka ona umuthi kana rucio twambiririe documentation yaku okorwo turikitie 2 weeks irikie with November mid November uthi biometrics tweterere ukuma hau yani eo ni tutikuga maige no mundu wina matoni akuigwa ino ni season njega ya gwika application tugaga jigua matu didiko maguru thank you muno makiria atare ni toro mahinda macio nina ndakera muno ngina ukona in person niwe hado ira gutirari kwega na no riu ni kwega umothe ni kwega tukera ngai we ngai ndona ngai nako ni atonyitagira guko fio thegio ukingeithanirie kuria kwa Viet ni ngumageithia muno na kahua to wakinjira onea waga gukangurira ngaugira onea ngai no kanyaneka ngakwariko thegio muno makiria na ni tukwaria na actually ndio karimwe kuona iro de mko mukiruta ona tugitwarana airport ri one of these days ni goda muke ona ni je ni muonete ngina mtandaoni no muke physically ona ukageithanagia andu ukamira ni ndoka ni ndona kiama ni aya thank you wega muno makiria